Endiai biũ mũkĩrutaga wĩra. Nĩ onjoria thoko-inĩ ya Moro marĩ mũcemanio-inĩ ũrĩa ũgwĩtĩtio nĩguo gũcirĩra waki wa thoko ya kĩrĩu, ĩndĩ arũgamĩrĩri kuma kaunti-inĩ ya Naikuru hamwe na thirikari ya gĩbũrũri matinekinyia ũndũ ũrĩa ũrarakĩte onjoria aya, makiuga marenda kũhamũrithio thoko-inĩ ĩno matekwĩrwo kũrĩa mekwenderia indo ciao. Umuthi uyu nĩ tũgĩe na gĩikaro na atongoria aitũ a gũkũ Moro, ũrĩa nĩ MCA witũ, na hamwe na sub county admin na atongoria angĩ, tuma tũcire ũhoro wa harĩa thoko ya Moro ĩgwakwo, no matinahota gwĩkinyia. Gĩtũmi kĩrĩa tũtanahota kũmenya nĩkĩ. Gwakwo-rĩ, nyũmba cia ngoroba-rĩ, na nĩwona andũ aya nginya mbia iria menacio nĩ nini, nĩ kwaga marahoya kũrĩa gũkomba-rĩ, makarĩha-rĩ, nyũmba cianjia gwakwo. Maugĩte nĩ maiganĩire na thoko ĩno harĩa mendagĩria indo ciao, kuona ndĩikarĩte kuma yakwo, na koguo kũmera mehere yakwo werũ nĩ kũmauna moko, kuona thoko ĩno nĩyo mehokaga kuona ũboco wao wa oro mũthenya. Ithuĩ ũrĩa tũikarĩte nĩ tũiganĩire, na kuga ũguo rĩ, atĩ megwaka nyũmba ya thoko ya ngoroba rĩ, tũtiramenya kũrĩa tũratwarwo. Noguo nĩ gũcangĩra tũkorwo na mĩrimũ ĩrĩa ĩgũtũrehera ikuũ nyingĩ, ciana citũ citarĩ na aciari. Mĩeri ĩyo marauga nĩ megwaka thoko ĩno rĩ, mbemba tũgũkorwo twĩna thĩna, na ũmenye niĩ ndingĩthiĩ kũrara ndĩ mũhũtu na nĩndĩramenya hena mũndũ ũngĩ wĩna mbeca mũhuko. Morĩtie thirikari gũkorwo ĩkĩambatĩria ikĩro cia thoko ĩno na njĩra ya kũmakĩra shade ya kwĩgita mbura na riũa, oro ũndũ ũmwe na kũmakĩra cabros, kuona rĩrĩa mbura yaura maĩ ma gĩko nĩ makoragwo makĩaraha. Mbere ya makĩte, no tũrie atĩrĩrĩ, makire shade nini ũguo, no tũhoe shade icio ciaramio na ikorwo cigĩteithia andũ arĩa makoretwo me riũa-inĩ na mbura-inĩ na matoro-inĩ. Ũguo no mathondeke thoko, mamĩkĩre cabros na macoke maihũrie shade kũrĩa gũtarĩ na shade. Nĩ mũcemanio ũrĩa ũgũtanyĩtwo gwĩkinyio nĩ atongoria a kaunti ya Naikuru oro ũndũ ũmwe na gĩcigo mbunge kĩa Moro, ĩndĩ gũtirĩ ona ũmwe wĩkinyirie. Ahũri a biacara thoko-inĩ ĩno magĩkinyĩrĩria matigwĩtĩkĩra ĩkorwo ĩgĩakwo, kuona aingĩ nĩ megũkorwo makĩũrwo nĩ mawĩra. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma thoko-inĩ ya Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna.